Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, ngakena nĩ tondũ wa gũcanjamũrwo nĩ Jesũ na kũnginyia haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha twarie, tũhoe, tũthaithe Ngai na twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ ũtugi wa Ngai witũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, Milka Kariuki na Jethero na Jimmy na nginya ona mũndũ ũgwĩtwo Ngai ariganĩra. Ngai witũ no mwega. Bwana asifiwe sana. Ona ũkorwo ndũrĩkĩrĩ onaguo, Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwamba kwĩnengera moko-inĩ ma Ngai na gũthaitha Ngai nĩgetha etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, na etĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ Ngai. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia mũno Ngai witũ, twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Watindania na ithuĩ, ũkararania na ithuĩ, ũgatwarahũra na ũgakorwo hamwe na ithuĩ matũũra-inĩ matiganĩte, mabũrũri-inĩ matiganĩte, no nĩ tondũ wa tha ciaku warĩkia gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, gĩkĩ ũthurĩte na ũkamũra. Ũtũtigithũkanĩtie na ũru wa Saitani, ũgatũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ngai ũkegocithia ũkeyonania nĩ tondũ we nĩwe Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ wĩyonanĩtie ũtũũro-inĩ witũ wothe, nĩ wĩyonanĩtie miumagarĩre-inĩ itũ, nĩ wĩyonanĩtie biacara-inĩ citũ na mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo. Ũguo twathiĩ na mbere na kuuga wĩ Ngai. Nĩ ũtũhithĩte na ũgatũhotanĩra kũrĩ ũru wothe wa Saitani na ũgatũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ũtũtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, ũgatũtigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani, ũgatũrũĩrĩra na ũgatũhotanĩra tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, twahoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũiga we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre hau Mwathani, na nĩgetha ngũtĩithie mũno mahinda maya tũrĩ, na ngũgocithie mũno mahinda marĩa tũratũũra, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũũgĩ, ona ndirĩ na ũmenyo, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩkĩraga mũndũ hinya na ũgatorania mbara cia mĩthemba yothe, Ngai na ũkahotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Twarana na ithuĩ, Ngai wakwa tũrute arĩ we kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, na nĩgetha Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhote gũkinyũkia makinya mega tũrorete Jerusalemu njerũ. Twĩiga harĩ we tũmenyete ũũgĩ na ũhoti nĩ waku, Jehova na ũtorania nĩ waku. Rĩu tũkĩingĩra kiugo-inĩ gĩaku, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũtwarane hamwe naniĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũnyitanagĩra nao ũtungata-inĩ ũyũ. Nyitanĩra hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ rwa mbara citũ ciothe. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai narua na ihenya mũtike hũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo,
mwithare. Mwathani arogocwo muno. Umai mwithare nĩ tondũ thĩ nĩ ĩroka kũnũhwo. Watinda atĩa no tari atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ũrĩ na ũira atĩ Jesu Kristo nĩ ahonokanagia. Nĩ ũrĩ na ũira atĩ Ngai nĩ akũmenyereire na agakũhonokia. Niĩ ndĩ na ũira atĩ Ngai nĩ ahonokanagia na Ngai witũ nĩ amenyereire. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Na Ngai ndanyihanyihagia wega wake ũtangiuma njĩra-inĩ ciake. Na Ngai witũ nĩ arũmbũyagia andũ arĩa marĩ ake. Ngai witũ nĩ arũmbũyagia andũ arĩa marĩ ake. Ũguo tũrĩ arũmbũiye nĩ Ngai. Ona gũkorwo wĩ hau ũkĩhota kũingĩra online, nĩ Ngai ũkũhotithĩtie. Na nĩ Ngai ũtũmĩte ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Ngwendaga tũtanathiĩ na mbere mũno tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Na ĩgũkorwo ĩrĩ reference ya mbere ya kũguũrĩrio kenda. Bwana asifiwe sana. Kũguũrĩrio 10 kenda nĩ tũrĩkĩtie. Kũguũrĩrio 10 nĩguo na ndahĩtia. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ ũkĩhumbũragia nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũhana, ũrĩa ũtariĩ na kana wĩna ũira. Na ndĩretĩkia Ngai witũ no egũkinya ihinda ũira ũyũ ũrutage live. Bwana asifiwe sana. Tukionanaga ũguo maitho kwa maitho, kana kwĩragwo ũthiũ kwa ũthiũ. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega mũno. Nĩnyonaga maũndũ nĩ mahũthire na njĩra ikĩhũthio mũno nĩ Ngai cia gũkinyanĩria ũhoro na cia communication. No njĩra ici ũmenye irio kategori-inĩ cia kũhingithia ũrathi. Ũrathi no ũrahinga. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Atĩ Dorcas Gĩtaũ aroiga amen. Ngai nĩ andindĩtie na akandũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Amen. Nĩnjũĩ nĩ ũtindĩtio ũmenyereirio nĩ Ngai. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai agwĩkĩire mũnene ũngĩkorwo ũkĩmũraha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai agwĩkĩire mũnene? Bwana asifiwe sana. Tanjĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai agwĩkĩire mũnene tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ũkorwo ũkĩhumbũria Ezekieli 1,
kamũra-inĩ ga 23 tutigũthoma yothe tondũ kũrĩ o hĩndĩ ĩgũkinya tũmĩthome, no rĩu reke twambe tũmĩthome reference ya kũguũrĩrio 10 ya mbere, na ndĩrenda twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 23. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire nĩ tumĩte rebo-inĩ ya kũrahaga maũndũ mamwe tondũ thikũ ici riboti ciũkaga itiganĩte. Ũkoragwo ũgĩciria hihi mũtiganĩte na mũrata waku ira nĩ mũkonana rũciũ, ũkaiguaga ndeto ingĩ. Ũguo gũkorwo wĩna hinya na wĩ muoyo na wĩna good health, Ngai akũrathime mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma tũgocere Ngai na twambararie Ngai. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amũhithe mũno. Na ndona nĩ mwacokia wega. Waithĩra rĩga nĩ kũhe mĩhũmũ ya tũhũ na ũgima wa mwĩrĩ. Esther Angel kukua uhai. Lois Damayo amen. Agnes Kimani akoiga gift of life. Nancy Nyambura kuhonokia na gũkũrwo kuma mehia-inĩ amen. Mary Ndirangu gift of life, health so much I cannot tell it all. Inner peace and healthy. Stephen Muguti. Ngai witũ mũrathime mũno, kĩheo kĩa muoyo na kũhe kĩgongona kĩa ũhoro. Nĩrona iyo message nĩ ya bata nĩ ya hithwo, itingĩthomeka nĩ nyingĩ, no ũguo mũroiga nĩguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mweri ũyũ ũthirĩte rĩ, tondũ nĩ gũthira ũrathira rĩ, ũmũthĩ mweri cigana? Yes, nĩ mweri 28. Mweri ũyũ ũthirĩte rĩ, nĩ riboti cigana njũru ũiguĩte? Nĩ maũndũ maigana ũiguĩte ma kũmakania me itua-nda? Na matirĩ gwaku maũndũ macio, mena kũu, me kwa neighbor, me mũkĩra wa bara, gwaku rĩ nĩ gũtagarare. Bwana asifiwe sana. Gwaku nĩ gũtagarare. Na ndũkone gwaku ta kũratagararwo nĩ gũkorwo ũru ndũĩ njĩra ya gwaku. Ũru nĩ ũĩ njĩra ya gwaku. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ ũgĩũka gwaku nĩ ũĩ harĩa ũngĩgerera. Ruo rũgĩũka gwaku nĩ rũĩ harĩa rũngĩgerera. No nĩ kũrĩ na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũthomaga. Ngai agatũhe ndagĩka nyinyi mũno, second nyinyi mũno, o twambe tu twambararie na tuge Jesu nĩ Mwathani. O twambe tu tũgoce na tuge Jesu nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, mieri 3 na mweri ũmwe rĩ, nĩ wĩiguĩte maũndũ, ona ũkareherwo riboti cia rĩrĩ cia mũndũ ũĩ. Ũkerwo hĩ ng'ania rĩ arekire mathiko nĩ ma Saturday, mathiko nĩ ma Friday. No niĩ Ngai wakwa nĩ angitĩrĩte. Ngai waku nĩ akũgitĩrĩte. Ndakũgitĩrĩte nĩ tondũ gĩkuũ gĩtiũĩ gwakwa, nĩ kĩũĩ na no gĩũke. No Ngai angitĩrĩte nĩgetha ndĩmũgocithie na ndĩmũteithie. Nĩ maũndũ maigana atĩa ũiguĩte? Nĩ maũndũ maigana atĩa wonete? Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ, Ngai nĩ arekaga rĩngĩ ũigue maũndũ mangĩ nĩgetha mekĩre ũira waku hinya wa kuga nĩ Ngai. Tarĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrerwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatagwo. No tareke ngwĩre, ndũkona mũrimũ ũcio wĩ kũraihu. Ũrĩ Uganda, ũrĩ Tanzania, ũrĩ bũrũri wa kũrĩa ũrĩ, ndũkona wĩ kũraihu. Tondũ rũhuho rũrĩa rũkuaga mĩrimũ rũtirĩhaga tigiti. Gũtirĩ tigiti rũhuho rũrĩhaga. Bwana asifiwe sana.
gutire tigiti kana visa yendekanaga ruhuho rukiumagara. We niwe ubataranagia visa, niwe ubataranagia passport, tondu we ni limited maundu-ini maingi. Bwana asifiwe sana. Ruhuho rutire visa rwendaga, rutire tigiti rwendaga. Ira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Tariu tareke ngwire tiga no haria gutari na maundu makiria tariu ona gukorwo kinyita wi hau ri Stephen Mugutire na gukorwo gwithikire muna Josephine Wanjau na Agnes Bono na ni modeli turi mwe mabũrũri matiganite. Lulu huho na tururiheire ri tururiheire tondu rukuite ndumiriri rwina bahasha rwina marua na nyanagwo na ngari cia guthie thabarĩ ri ni ikuaga marua na ikarihia 50 bob igana cia kurehera mirigo. Tari Miriam Mwangi angenengeranira mbembe cia kuma kuria Kitale ikana ti Kitale no nginya rihire kapaso kau ligetha kanginyirire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũrimũ ũcio ũronire woraga neighbor yaku kana woraga mũndũ ũĩ ndũgataga tigiti ũgĩthiĩ harĩ mũndũ ũcio atĩ nĩ tigiti wagĩte nĩkĩo tarakinyĩrwo. Nĩ riri na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno rĩ nĩ paso tũrĩhĩire, tukarĩhĩra internet, tukarĩhĩra pang, nigetha paso ĩno ĩgũkinyĩrĩre tondũ nĩ yaku. Nawe wamĩamũkĩra wega na hinya wa Ngai, thogora ũcio nĩ ũgũtũma Ngai akũririkane tondũ nĩagwo mũrigo ũtarĩhĩire no akorirwe kũrĩhĩire na kũu. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ ũrĩhagĩra kũigua ndũmĩrĩri ĩno no ũndũ ũrĩa ũmakagia mũrimũ ndũrĩhagĩrwo, gĩkuũ gĩtirĩhagĩrwo, no ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai nĩ ĩkũrĩhĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩtũma mbeca nĩ irĩhagĩrwo na mbeca irĩhagĩrwo mbeca gũkua mbeca no mũrimũ ndũrĩhagĩrwo tigiti. Ĩno tũtikũhoretie Mirika. Mũrimũ ndũrĩhagĩrwo tigiti. Bwana asifiwe sana. Poleni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma gwĩtigĩra Ngai mũno na kwĩnengerana harĩ Ngai mũno. Ũkĩmenyaga mũndũ ũcio wona thikũ gĩkuũ kĩu ti tigiti gĩtarĩ naguo wa gũkinya gwaku, ukamenya nĩ Ngai. Wona mũndũ oinĩka kũgũrũ kana guoko ukamenya wonje ũcio ũraingĩra mũndũ ũcio ti tigiti ũtarĩ naguo wonje ũcio wa gũkinyĩrĩra harĩa ũrĩ. Nĩ Ngai ũkũgitĩrĩte, nawe Ngai akũgitĩrĩte na agakũhe mĩhũmũ mĩega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nigetha ũmũgocithie na ũmũteithie. Ndareherwo tũmaĩ haha nĩ Baba Ryan na nĩ wega gũkunda. Githĩ ndũraigua no ndĩraria na thauti nditũ? Nake Ruben arehe tũmaĩ tũtherũkĩte. Ngai no mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime Ruben nĩ kũndehera tũmaĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, hinya ũrĩa tũratoranĩrio naguo ũthikĩrĩrie mũno, na hinya ũrĩa ũratũrũwĩrĩra nĩ hinya ũtathiraga na wonekanire kahinda ka mĩaka ngiri nyingĩ mũno thiru, na thakame ĩgĩitĩka, igongona rĩkĩrutĩka nigetha ũgitĩrwo ũkinyĩrie mĩaka ĩyo ũkinyĩirie, ũkinyĩrie ihinda rĩrĩ uge Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũkinyĩrie ihinda ta rĩrĩ wanĩrĩre thĩ ĩno yothe wahota uge Jesũ nĩ Mwathani.
Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amurathime ariũ na arĩ ithe witũ. No menye gutire mundu ikitie application ya mathina mari orona andu menamo. Gutire mundu wititie ruo ruria urona andu menaruo, no we nduri naruo. Twina ihinda ria kwira Ngai ni thengio. Twina ihinda ria kwambararia Ngai na gucokeria Ngai ngatho na kwihitha muno, tondu kwihitha ni kwa Ngai witu. Ngai witu arokuririkana na Ngai witu arogutoranaria. Menya gutire mundu tangikora ehaceke ruo-ini mirimu-ini, no we ni urugamitio ni Ngai, ni uthuritwo ni Ngai. Gocithia Ngai. Niki gitumaga andu aingi mendaga kugoca Ngai na gukumia Ngai riria mena ruo kana riria mena thina, kana mamathagia Jehova riria o mari na thina. Na mandiko matwirite tumathie Ngai witu riria angionekana riria ari hakuhi. Yumini Ngai akoragwo hakuhi riria twakua mirigo ya maruo. Yumini Ngai akoragwo hakuhi riria twakua mirigo ya mathina. Riu wina hinyari toiga Jesu ni mwathani. Menyithia kirindi giothe Jesu ni mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Ira kirindi giothe na wiri andu othe Jesu Kristo muru wa Ngai uria uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai ni akugitirite na agakuhonokia. Bwana asifiwe sana. Tikuga andu aria magerera ruo-ini Ngai ni amathuire. Tikuga we utagerete ruo-ini Ngai ni akwendete. No maundu maya mothe ni makugocithia ithe witu, ni makugocithia mwene uhoti na mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno. Reke tuingire thiini wa ibuku ria Ezekieli 1 kamuraini ka 23. No thikiririe. Nakuo na rungu rwa itu riu nikuo mathagu macio matamburukitio. Matamburukitio o rimwe ring'ethaniire na riria ringi. Ngai witu ni mwihokeku muno. Nacio ciumbe icio o kimwe kiari na mathagu meri, ni ciumbe inya iria imuoyo maria makihumbite mwena uyu na mwena uria ungi na mwiri wakio. Na uririkane twi reference-ini ya Kuguriri 10 tugithi kumiambiriria. Bwana asifiwe sana. Aragatariria uhoro wa kiumbe uria kihana. Ungithoma thiini wa Ezekieli 1 uthome kamuraini ka 19, tobe tucoke thutha hanini ni ukunyita. Na riri hindi iria ciumbe icio ire muoyo ciathiaga ri, maguru macio onamo magathie miena-ini yacio oro uguo. Ningi hindi iria ciumbe icio ire muoyo ciambata na iguru ciume thi, maguru macio makambata na iguru onamo. Nigetha unyite haha ni hatuoka, ni nyendaga ukanyita nigetha tugatwarana. Bwana asifiwe sana. Take tucokere 23. Nakuo na rungu rwa itu riu nikuo mathagu macio matamburukitio o rimwe ring'ethaniire na riria ringi. Nacio ciumbe icio o kimwe kiari na mathagu meri maria makihumbite mwena uyu ona mwena uria ungi wa mwiri wakio. Uguo ni gutaririo rataririo ona muthiire ona mumbukire wa ciumbe ici. Mathagu ma mbarara moima kuria mehithite, ugakorwo na maguru namo ni ma mbarara. Ni kindu kiracera hamwe. Teke tuthome kamuraini ga 24. Nacio riria ciathie ngaigua mathagu macio makihuruta ruhuho
Uguo ciumbe ici ri ni hari na wira uria ikoragwo ciehokeirwo ati nacio riria ciathie ngaigua mathagu macio makihuruta ruhuho tari mururumo wa mai maingi ona tari mugambo Bwana asifiwe sana wa uria mwene hinya wothe ona ngaigua tari inegene thikiririe ria ngui nene o tari ita na ne mathagu na hindi iria ciarugama ri igacoka guthuna mathagu macio riria kierugama gigathuna mathagu kiumbe kiu na mathagu ma kiumbe giki makihurutana ni ta mururumo wa mai maingi kwi hindi tweragwo atiriri na ndikana undu ucio ni wathirire ndikana ni ithui twakoragwo anga thutha kana mbere ati woe ngirathie ini gitweragwo tuo uthikiriria ha gutuinyo igue ati igue Indian Ocean uria iragamba ugakioya tondu nduri wathie Indian Ocean ri na nduri wathie na guku Mombasa gukirorera iria ri ugakioya wa nondu wa witikio ukaigua we ni riragamba muno ukaigua Indian Ocean ni iragamba muno ugathikiria mwena uyu ungi ugathikiriria ukaigua iria rena ha Mombasa rikigamba ukaigua Lake Victoria ikigamba ndika ni mukorete tumaundu tu Bwana asifiwe sana na sero cia kiria na sero cia snail anga ni hari tunyamu tatu ukoyo kaigua ati na tondu gaikaraga mai-ini ri nige gukwira ugathikiriria ukaigua kagambite Bwana asifiwe sana tumaundu tu andu manakorwo natuo ona gikombe ungiiga no gikugamba ona ngirathi ungiiga no gikugamba ona thamosi wonaga atumia magithii kugura thoko mathucaga uguo ati he kanyamu kagambaga haha rungu waigua kigamba ukamenya ndihoragia cai Bwana asifiwe sana mururumo wa mathagu ma ciumbe ici waigua makihurutana ni ta mururumo wa mai maingi ukaigua icio ni ciumbe cia Ngai ni ciumbe inya iria i muoyo Bwana asifiwe sana tene ri ni kwari tumaundu tu na ndiu kana riu andu no mathikagiria cells niguo he kindu githikagiria tiga ngirathi na ikombe na thamos matu maku makaigua mururumo wa kindu kiu ni ta wa mai maingi Bwana asifiwe sana no kaigua mururumo ucio ono gakomakia ono gathie story hwaini ni thikiririe Indian Ocean ni kirurumo muthe taithie twari storyteller ri ni ukuigua mwena uyu ri niguo njiguire Lake Victoria uyu ungi na Lake Victoria ndio kana kore cells icio Bwana asifiwe sana Maandiko maroiga atiriri o rimwe kamuraini ga 24 nacio riria ciathie ni kamuraini ga 24 nacio riria ciathie ngaigua mathagu macio makihuruta ruhuho tari mururumo no igua ni tari mururumo wa mai maingi ona tari mugambo wa uria mwene hinya wothe ona ngaigua tari inegene ria ngui nene o taria ita na hindi iria ciarugama ri igacoka guthuna mathagu macio Bwana asifiwe sana uguo riria mathagu ma nyamu ici ciambararite ni uraigua hena mugambo hena move ihwerathi na mbere
hena kaundu keho karathie na mbere na kaundu gakarathie na mbere gakaringithanio ta mururumo wa mai maingi. Bwana asifiwe sana. Ono kaigwa tari mugambo wa uria mwene hinya wothe. Ni maundu mangĩ nĩ ku imagine na nikio ndageria kurehe kaundu kau nawe o imagine undu uyu. Bwana asifiwe sana. Ugathikiririo kaigwa ni ndaigwa na noi kuri undu ngirwo ni mundu witikio wone tari ku hindi gwatuikaga maria ri ni arona tawa-ini wa ngirathi andu othe magwatagia tene thinacara ationekaga thinacara ugatinda uguo na to ni maria urarora ni ukumuona na ndini ciana tuonia maundu ugaikara urorete ona ugakira ona ni ndaigua gakenge karira. Bwana asifiwe sana. Ona ndaigua gakenge ta karira. Ona kwindi tweragwo tume njotuku ni ukuona Maria anyitete Jesu uguo ugakirora itu-ini ukarora ukona ni wamuona we ugagithii ugakoma. Bwana asifiwe sana. Ni maundu ma ku imagine. Kaito ni mwihokeku. Ukerwa atiriri ati anga ningi waga kurota wa ngirathi akawarora anga gakanyitira anga ni ukuona Joseph ha anga na isi kuin maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Takwi hindi kuramenyerete andu kuguoyohio na nigurika tukiaria na Reverend Lecho uhoro ucio na ndimwira tangathire andu amere ni maheni atega ni kuona kaiguru ria hingukai Jesu onekana ikurukite agika uguo kienda guka no no kundu kumwe uthamaki wa Ngai ndutari uguo na Jesu atuo guka gutire ritho litakamuona tigari andu aria me muoyo nginya aria makomete na maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Hibirania ona ithuĩ tũngĩkorwo twĩ muoyo wagĩũka ta ũmũthĩ tũtingĩhĩta aria makomete ona atia. Kwa ya Josephine ri nikuo kuhana kwa baba wa Gideon ati onagwo ndirica-inĩ na ya bafu ndakwĩra tororaga na ndirica gĩcicio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ugakoraga gwitu maundu turoimira tari he hindi gwatuikite ati barathi ni yono hiukite matwini uguo no menye twi ihinda ria technology nditu na mandiko moigite atiriri mahinda-ini maya andu maritagia mwaki kuma na iguru ugoka na tia Ngai. Undu ucio niguo ndirenda tunyitane tugukinya level-ini iyo. Ngai atutwarite wega muno ni tugukinya level-ini ya gukurana ciama cia Ngai. Tiukonda ripole iguru ri na nika clip ge guthie muno na mutumia kagia na subscribers aingi na tondu ni computer tricks kona ni mabarathi ni ono riu gaikaro makite ugakora andu angi maturitie maru makiuga woi Ngai turirikane ti Jesu ono ni barathi. Jesu ni riu akienda gukiriria gitio kia tene arakara. Bwana asifiwe sana. Andu magakiguoyo hai nidirikanaga nindataririe mutumia ngimwira uria maundu macio mahana na uria matariĩ ima kungikwo kwi barathi ironanio a science kuma iguru tondu wa mahinda-ini maria turi ikuonwo thi yothe ugicoka ningi gwituikana kuu kwanyu tanga gwiki muraika kiagwa na kiahingirwo kina mathagu. Tariki ngwire araika aria Ngai kuna
mationagwo nĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Na Kenya kwĩ maũndũ githĩ to mũkoretwo mũkĩruga gĩturungi. Githĩ to inyuĩ mwanyuĩte gĩturungi atĩ anga nĩ kĩratũma njuĩrĩ ĩtige kũgĩa mbuĩ, nĩ kĩratũma ngacũnga atĩa, anga rũgano. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kĩarĩ gĩtũ, ona ũmũthĩ ona niĩ ndirĩ ndahota kũmenya kĩarĩ gĩtũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wacoka ũkaiguĩka atĩ ũtukũ ndũkoime nja atĩ Kaini nĩ aronirwo anga kũ. O maũndũ tu ma gũkũguoyohia. Bwana asifiwe sana. Te kwĩna Kaini. Rĩu andũ magagĩkaranagia makoragia atĩrĩrĩ, nginya ona niĩ nĩndoragia ciũria, Kaini rĩ ndakuire? Ĩhĩ, maandĩko moigĩte egũtũũra orũraga. Rĩu araruka nginya kwanyu ũtukũ mũkeragwo mũthikĩrĩrie mũno, na wathikĩrĩria mũno nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũkaigua kogambio kũu. Ai inyuothe ningĩ mũgathiĩ toro rungu rwa rĩrĩ, na nomenya nĩ itanda iria cia mĩgucoki. Mwathani arogocwo. Mwahaica ũguo gĩkahutia thĩ mũtheca itu. Kaini nĩ aronwo. Mwathikĩrĩria inyuothe nginya mamu wanyu nginya baba wanyu mũkai, rĩu baba wanyu akeyũmĩrĩria kuma na banga atĩ gũtema Kaini, tondũ baba wanyu nĩ mũũru. Bwana asifiwe sana. Andũ anyu na tamako mathomete kũgũrĩrio mũno ĩkamaritũhĩra. Makoimwo na kĩũndũ wege kũguoyohia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Hey. Nyonaga nĩ hĩndĩ ndĩciragia na meciria no itimũru tarĩ gũthoma makao mathomete kũguũrĩrio makaga gũtaũkwo makoima na kĩũndũ tondũ no thomithio ũndũ haha nyume na imagination ya ũndũ na ingiuma na imagination ya ũndũ rĩ korwo ndĩ science ndĩ mũndũ wa science no ndĩ ũtue real ũndũ ũcio tondũ science nĩguo mekaga. Bwana asifiwe sana. Na agatua ũndũ ũcio nĩ real na nĩ real. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu he mũtungatĩri mũrata wakwa nyendete mũno wainĩte rwĩmbo na rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo araina rĩ nĩguo rĩu kwĩna iũndũ ici na nĩ ndĩmwĩta rĩmwe gakawerũ kahiũnjũĩ no nĩ gakorwo ngĩmũhonjia ũhoro wa nyĩmbo ciake tondũ nĩ ndĩciendete. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũcio wa Mwathani nĩguo ndarotire naguo kwarĩ kĩmako kĩnene nenene ndainainaga kikikiki rwĩmbo rũinagwo nginya hĩndĩ ya praise and worship andũ makainaina no nake rĩ warĩ ũguũrio wake no andũ ningĩ makĩũnyita ũndũ ũngĩ na gĩturungi makĩũnyita ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arathime ndungata ĩyo yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno atĩ ngaigua mathagu macio makĩhuruta ta rũhuho. Rĩu ingĩigua mathagu macio ici makĩhuruta ta rũhuho ngoka na kĩũndũ gĩa kũimagine ngarehera kanitha wa Ngai naguo magetĩkia ona gũkĩigua hau ũrĩ hakĩhurutano hau ũrũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau nĩ ũkũigua hakĩhurutano ngwĩre atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria nĩ waigua rũhuho na nĩ tondũ wa wĩtĩkio na gwĩtĩkia bishop wanyu rĩ. Bwana asifiwe sana. Te Agnes Kimani nĩ mathiaga kabete nĩ twathiaga kuona ikinya rĩa Kaini. Maũndũ maya mekwenda twĩhingĩre handũ hamwe tũtheke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Mũndũ ũyũ arĩ mission-inĩ yake na Ngai, agĩtarĩria ũhoro wake, nawe ũkoya nĩ waku, onawe ũkamaka ũkaina, nawe tiwe ũguũrĩirio ũhoro. Tĩndarama ikahũrwo mũno, ngita nacio nĩ igakunywo, karumbeta gakahuhwo mũthenya ũcio wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndirakũrehera maũndũ maya nĩgetha ũimagine rũhuho rwa mathagu maya, ũmenye atĩrĩrĩ, twanageria kũimagine maũndũ maingĩ, twanageria kwaria maũndũ maingĩ. No igua nginya kũrĩa kwa Agnes Kimani Kabete mathi ya kuona ikinya rĩa Kaini, na no menya tondũ nĩguo wahagĩkwo meciria na nĩguo ũrerwo ũgũkĩona ikinya rĩa Kaini, gũkĩrĩ ũkuona niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrona, na kũrĩ ũngĩ ũkuga nama nĩ ndarĩona. Woi Jehova ndũgatũtige angĩkorwo nĩ Kaini ũragerete haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Andũ managererio kũndũ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ computer tricks rahũthĩka, ndũkuona Kaini, ũkuonio mbarathi hiũkĩte kũrĩa matu-inĩ atĩ yagĩra Jesũ. Bwana asifiwe sana. No kona andũ othe nĩ mamaka na makoiga mbu. Yes, nĩ kũrĩ maũndũ monekaga, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ekaga. No ũhoro wa gũka kwa Mwathani ti ũhoro wa gũthaka naguo. Ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tandirikanio nawe kaũndũ wahenirio, kaũ Ngai gagĩtũma ũhoe. Ona to kwa mahoya macio wahoire morimũ nĩmo magũkinyĩtie hau. Tondũ Ngai nĩ atũroraga ũguo agatũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona kaba angĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩu. Bwana asifiwe sana. Atĩ mathagu macio matambũrũkĩtio o rĩmwe rĩng'ethanĩire na rĩrĩa rĩngĩ. No mũrurumo wa mathagu maya wa imagine mũrurumo ũcio ũkaigua tarĩ mũrurumo wa maĩ maingĩ, ũkaigua tarĩ mũrurumo tarĩ thauti nene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Kenya no menye noyo tũrendagĩrio kwĩrwo goro. Kwĩrwo nĩ tũragũrire goro mũno. Kwanja andũ arĩa mambĩrĩirie na kwĩrwo matũhĩngĩcire mũno. Ũratuĩkaga warĩa matumbĩ 21 ma kwĩrwo rĩ, arthritis nĩ thiraga. Na andũ mangĩrĩrwo kĩndũ gĩkũhonia mũrimũ, ariũ na arĩ ithe witũ mangĩteng'era ũguo. Ndũronaga andũ magĩthiĩ haha Rũriũndũ na tũkombe. Kwa hĩndĩ twagereire hau na Reverend Rachel na John tukĩrwo gũkũ kwa mũthuri ũrĩa wa Rũriũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ agĩkuire na waiguaga andũ maroima ng'ongo na ng'ongo. Ũiguaga South Africa nĩ kũrariũkanio, ũkona andũ maroima UK, ũkona andũ maroima USA gũthiĩ kuona mũhunjia ũcio ũrariũkania. Ona gũkũ kũhĩndĩ kwarĩ karwĩmbo na gũkũ Turukana, kama Marosa amefufuka, nabii wetu amefufua Mama Rosa. Ndiye kana nĩ wakaiguĩte. Ona niĩ ngũkiuga tawe
Irene Kamau anga guciene revelation niguo ndoiga nonga andu amathomaga revelation mundu akoima na kiundu akaimagine kiundu agagitua ma. Bwana asifiwe sana. Na ndu nimanyua tutumbi tutu twa kwiro. Aguga kwiro gaka ni kangia guthekirie wakaiga nyeki-ini ndwakonaga kwi hindi ona my brother ni atengagira tundu tuu na Ngai amurathime ni aigite na akagura kamacini aurire agura kamacini ambia guturikia twake ri bei ikigwa nitwathiite kuona na reverend onake ndanginyithagia thi. Bwana asifiwe sana. Ni maundu iguaga magakumakia. Na Ngai witu ni atuiguirire tha. Ugathie twethe handu tukuiga kwiru na kwiru ri ciari cia magegania ni ciigagwo nginya nyumba cia gukomborithio bata ni ukona 2 bedroom. Bwana asifiwe sana. Maundu maria tuiguaga Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atena cio riria ciathie ngaigua mathagu macio makihuruta ruhuho tari mururumo ukaigua tari mururumo wa mai maingi ona tari mugambo wa uria mwene hinya wothe ona ngaigua tari inegene ria ngui nene o tari ita na hindi iria ciarugama ri igacoka guthuna mathagu macio. Ri mundu athoma handu ta haha a imagine akoima na kiundu gikamakia andu. Bwana asifiwe sana. Haya, take tuthome kamana-ini ga 25 ati na iguru ria mutamburuko ucio wari iguru ria mitwe yacio ri gukaiguo mugambo na hindi iria ciumbe icio ciarugama igacoka guthuna mathagu macio. Ino ni migambo ya ma tino ya kuguoyohia no ni nyonaga andu acio ni makoragwo mahitukiire kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni atuteithie. Ithuĩ matu maitũ makorwo meoni area-inĩ itũ. Nũĩ ndagĩtarĩ gũgĩthundũka mũrimũ mũgeni rĩ akoragwo alert. Ona nurse na matron arĩa makorwo mathibitarĩ mwena-inĩ wa thibitarĩ makorwo me alert. Tau ta njĩra atĩrĩrĩ gwathundũka corona rĩ no amerire mehumbage ũguo makehumba gloves magekĩra tondũ mũndũ ũcio akoragwo alert. Area yakwa kũngiumĩra ũndũ ũyũ rĩ ingĩteithia andũ akwa atĩa ingĩthara andũ akwa atĩa. Nikĩo gĩtũmaga wone ona ithuĩ nĩtwendaga kũigua tũmaũndũ tũkamenyaga twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ. Mũngĩkaigua Jesu Kristo arĩ na gũkũ mũtikanathiĩ. Mũngĩkaigua arĩ nyũmba igũrũ mũtikanathiĩ. Nĩ ũndũ gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gatakahinga watho-inĩ na gũtirĩ gagathenga watho-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, haha niho ndĩrenda twĩcirie nawe. Haya, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26 ona ningĩ igũrũ rĩa itu rĩrĩ hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene. Ndiũĩ kana nĩwonete gĩtĩ kĩu harĩa matu-inĩ ũkonagia atĩ gĩtĩ kĩu nĩ gĩikarĩre na mwonekio nĩ gũgĩũkĩrĩria na kompyuta ĩgakuonia nĩguo
na no wega tondu andu marikagira. Bwana asifiwe sana. Andu marikagira muno. Na maundu maya githe mutimonete andu a Ngai. Hari kaundu hihi ndirongerera kana ndiraruta. Andu aya mendaga kuguoyohia andu na njira ya uthamaki wa Ngai, no makoragwo mathomete na nĩ makoragwo makimenya mwĩguoya. No korwo no utaukwo nĩ kiugo kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, maũndũ mangĩ ona wamona ũguo na maitho matingĩkũmakia na matingĩtũma ũinaine. Tarĩu he ka message gathiũrũrũkaga nginya ona ũmũthĩ, nĩ gatacokete kũrĩ we rĩa gatatũ. Nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo mekuo real na kũrĩ maũndũ matakoragwo mekuo. Tũmĩra andũ 10 kũrĩa India rĩ, kwĩna missionary 30 maroragwo. Tũmĩra andũ 10 na waga kũmatũmĩra rĩ, anga ndũranyitĩrĩra rĩu ũgagĩtũma na rĩngĩ ndũrĩ na bando. Tigai kũguoyohio nĩ maũndũ mamwe. Tigagai kũguoyohio nĩ maũndũ mamwe. Andũ arĩa makuhĩrĩirie na hau ũguo Russia na Ukraine kũhana atĩa? Bwana asifiwe sana. Gũgĩtuĩka ningĩ Saudia rĩ, airĩtu aitũ nĩ marahũrwo mũno. Rĩu ũgatũmĩrwo makĩgũthwo banga ũyũ, ũkerwo mũhoere na nĩ agũthirwo banga. Yes, nĩ kũrĩ maũndũ ta macio meruo mara happen. No video ingĩ nĩ cia kũguoyohia. Video ingĩ itirĩ na kĩguni. Video ingĩ itirĩ na maana. Tiratũteithia. Rĩu mathoma kiugo gĩkĩ, mũndũ agaikara ũguo akamenya nĩ ndenda kanitha wakwa ũihũre na ndĩna mũndũ wa graphics, ndĩna mũndũ wa editing, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu he hĩndĩ tũrĩgĩte gũthiĩ macakaya handũ hetagwo Karia, na twathiĩte na mũtungatĩri wa kanitha ũmwe na akĩrĩ mbere itũ hanini, no nĩ kanitha ũrĩa ndatungataga wahunjagia. Gũgĩtuĩka kũndũ kũu kwĩ maũndũ, na rĩu kũndũ kwĩrirwo kwĩ maũndũ rĩ, rũrĩmĩ no rũrĩ hinya waruo. Mũtungatĩri agĩkinyĩrwo nĩ hĩndĩ yake ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, word of encouragement, tondũ ririkane kanitha icagi-inĩ andũ nĩ manyitanagĩrĩra mũno macakaya-inĩ, ndiũĩ kũrĩa mbara yoimire. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tawa wa Karabaya wĩkuo, tawa ũrĩa wa Pressure. Na hau njarĩ, hau macakaya twarĩ rĩ, harĩ na kĩmũkorobia gĩaciarĩte mũno gĩgacuha, ũkona kĩmũkorobia kĩu nĩ gĩciarĩte. Na mwene aratwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩtigagĩra gĩtikae gũkohoka ũtukũ. Nyonaga ta gĩgũkohokera andũ. Mũtungatĩri akĩrũgama kũhunjia wetagwo ũcurĩtio hau. Gũkĩgĩa rũhuho. Na rũhuho githĩ ti rwa Ngai. Na mũtĩ ũrĩa ndũrenda kũinio ĩ, tondũ wa ũrĩa ũciarĩte. Mũtĩ ũgĩkohoka, mũtungatĩri akĩhunjia na arera andũ ũhoro wa Jesũ na agoka ta mũi nĩ ihenya. Ona niĩ rĩ, niĩ ndiorire mũno tondũ ndakuona Jesũ agĩũka.
ndakuhe uhoro wa gwitu mucii handu hetagwo Karia. Andu othe makiumira mutungatiri ndoitawa wagwirio kigamba thi pap makorofia makihurunjuka gutire mundu taguthagwo mutwa koiga woi mwathani ni ndukandige urora uthiite no ni muti wa kohoka gutiari no ndo ari ku munene riko ta hindio ni kabidi takau koyagwo mungihonokete atia ari na reithe witu ko hindio ni kwari thimu tiwe video ri andu ngai mungihonokete nginya ungiroka na ciana ciaku gucirinda thakame-ini ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wewe ukikora andu makiura ndungieterera Ellen. Yogothie alafu ni ndakire mwegega to ndari ihenya. Bwana asifiwe sana. Uguo ni kumira. Nukicoka ngiririkana atiriri. Iyo tiyo njira iria Jesu igite agoka nayo ya kwamba kugwithia makorofia. Na kanitha ni nirorete iguru to mutungatiri ucio ndamuhete ta mugeni. Mwathani arogocwo. Ngicoka ndinyihitie kahora ndeihuritie kamite kinjuri ona muhunjia no ukurite nguthite kurora andu magera njira iriku we tondu ni ndamaka ni andu kura athuri acio magagikurora uguo we ndukurite we no uge ni ukurite we uvutwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Iko tothomagirwo ta hakuguririo ri ona nitangia gicokire ndingĩcokire nĩ gũthiĩ biũ. Bwana asifiwe sana. Na ona twacoka macaka-inĩ macio matiaciokire ũrĩa marĩ, andũ nĩ mathire toro na nĩ ngenagira Ngai tondu kuri andu mari ariu mari ukirwo no ti kuhonoka ti kuhunjirio mahunjirio makahonoka ni mikorofia tondu marahunjirio horo wa Jesu guka na gukata muici na njira iria mikorofia gicoke gikohokewe onawe ni ukwamba guthii kurora andu mathie na kuni ti kura ndoraga ndathia kurora andu marora njira iriku kana marora na rubongo kana marora na kianda no menye kwari gutuku kwari thenya na nuthu cio tuku na ni ndumere ya gicagi ikoragwo nyitanĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke ngwĩre ndukanetue special ũndũ-inĩ o wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mundu ni imagira we kurora andu marora njira iriku ona ningi iguru ria itu riu hau iguru ria mitwe yacio gukagia muhianire wa gite kia unene gukagia muhianire wa gite kia unene undu niguo ni rio no gukuthiri ni wa kuguoyohia andu na andu makawoya makaucenjia makenda kugarura na Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ anga gucia morire na nĩ mamagithii kuria Jesu ciatari na rĩu umenye nini ni ndetereirwo heane riboti ya mathiko kuu mathikanirwo na rua tondu ndikanaga kwari Sunday ndoigire guthikanwo Tuesday undu ucio tweherere ndoigire ni ngoneka Tuesday niguo ngathikana na ndiagaruragwo nĩ mundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ kũrĩ maũndũ mokaga ma imagine no rekei tũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai tondu roho wa Ngai ti imagination. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Na Ngai nĩ atũteithie mũno
na tũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo, na kiugo gĩkĩ tũgĩgĩthoma tũgagĩtaũkwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire, mũthenya ũrĩa wagĩrĩire, na ũkamenya ũyũ ndũrĩ tũrathoma rĩ nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mbara iria ciathĩtwo nĩ igũka thĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa marahingithia ũrathi wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩu maũndũ mangĩ mokaga mbere magakũguoyohia na timo. Bwana asifiwe sana. Tebo angĩkorwo Kaini nĩ agĩkinyĩte kwanyu rĩ, angĩkorwo tũmaũndũ tũu bane nĩ twakinyĩte kwanyu rĩ, rĩu gĩeterere ũndũ ũrĩa guo ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Twanaguoyohio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no Ngai witũ nĩ atũteithagia na Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ igũrũ rĩa itu rĩu kamũra-inĩ ga 26 hau igũrũ rĩa mĩtwe yacio gũkagĩa mũhianĩre wa gĩtĩ kĩa ũnene, nakĩo gĩkĩonwo rĩ gĩkonagwo kĩhana ta kahiga ka yakuti ĩrĩa ya bururu. Ningĩ kwarĩ mũhianĩre ũngĩ ta wa mũndũ, nake aikarĩire mũhianĩre ũcio wa gĩtĩ kĩa ũnene. Rĩu haha nĩho andũ maguoyohagio makonio Jesu aikarĩire gĩtĩ. Gakompiuta ĩtagwo computer tricks igoka ũkonio ũcio nĩ Jesu aikarĩire gĩtĩ, atĩ nĩguo kĩrarokĩra. Ũkona andũ mambararia moko makoiga woi Mwathani ndũkandige. Maũndũ macio mekuo maraguoyohia andũ na maguoyohagia andũ, no timo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa wathĩrĩirio, na ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũrĩa guo ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia na ndũgũcererwo nĩ hĩndĩ yaguo yakinya, na ndikawona ndĩ nyiki. Ritho rĩothe thĩinĩ wa thĩ ng'ima, okorwo nĩ Jesu agĩũka rĩera-inĩ, ndakonwo gatũra kana, tiga ũguo naguo itũra rĩna atĩ itũra rĩna Jesu. Nĩoimagĩrĩra andũ haha ũnyite wega tũrĩ ũrutani-inĩ ũngĩ wĩ rebo-inĩ ĩngĩ, ngwĩciria nĩ tũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na Jesu nĩ atũmanaga, araika Ngai nĩ moimagĩrĩra andũ, no ta njĩra atĩrĩrĩ, mũraika wa Ngai ũkũmũcapture atĩa na kamera? Ona nĩ ũkũhota kuoya kamera hĩndĩ ĩyo? Kana we no ũhote? Niĩ okay, ndikĩũĩ, andũ a kamera no mangĩtwĩra. Andũ a kamera no mangĩtwĩra kana hihi mũndũ angĩona Jesu agĩũka rĩera-inĩ no ahote kũmũcapture na kamera aikie status-inĩ. Tondũ ndikiũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma kamera. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga mũndũ nĩ oige ũrĩa ekwenda, na mũndũ nĩ eke ũrĩa ekwenda, no mũmenye gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai kana no ũhote ndiũĩ, andũ a kamera ona arĩa tũkĩrĩ nao studio nĩo mangĩnjĩra mandeithie, manjĩre hai nĩ ũkuoya mũraika akumĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na mbarathi ĩyo rĩ, mbarathi wakĩrĩ ithuĩ tũcioyaga rĩrĩa tuona Jesu nĩ aratua gũka, kĩrĩ ithuĩ tuoyaga mbica icio wega, ũkona ũcio biũ biũ nĩ Jesu. No kũhotekeke.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naftali nĩ atwĩre mena kuria no getĩkia atĩ Jesu nĩ aronirwo akiuma harĩa igũrũ, mbarathi ironirwo yathiĩ yamũthiũrũrũka, aramĩikarĩra, aramĩra nĩ tũthi, na ekoywo mbica nĩ mũndũ. Ngai arotũhe ũũgĩ, Ngai arotũhe ũmenyo. Nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga ciama na morirũ niĩ ndikaranagia nacio. No ũngĩona kĩama ndĩretĩkia, ũndũ ndĩretĩkia, onawe wĩtĩkia na ndũkaũkararie. Kamũrĩni ga 27 nĩ karoiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona ta gũtunĩhĩte ta rangi wa ũũkĩ wa ngoma, o ta ũrĩa kũgĩa kũgĩte na mwaki mũhianĩre-inĩ ũcio ũtariĩ ta wa mũndũ, na ũgathererũka na mĩena yothe, naguo wathererũkĩte mwena wothe wa na igũrũ kuma o njohero-inĩ ya mũndũ ũcio. Ningĩ ngĩkĩona ta he mwaki wathererũkaga mwena wake wothe wa mũhuro kuma o njohero-inĩ, na gũkagĩa ũtheri ũmũrigicĩirie mĩena yothe. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ezekieli, na nĩ aronio maũndũ marĩa marĩ ho, nĩ aronio maũndũ marĩa marĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na onake rĩ, ona gũtuĩka hĩndĩ ĩno ndingĩka nĩ gwakĩrĩ kamera rĩ, tiga kwandĩka arandĩka rĩ, na gwĩ kũndũ erĩtwo ndũkandĩke, ndũkambe kwandĩka maũndũ macio. Ona Johana gwĩ kũndũ eragwo aria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Tareke twambe tũheo rwĩmbo, nyambe nyongerera tũmaĩ tũtũ ndĩkundĩre tũmaĩ. Tũhe rwĩmbo kuria. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire
ukomboini maindukire Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ukombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ukombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ukombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ukombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ukombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ukombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ukombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na riri wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Nĩ ndona andũ manjĩra haha
oni marĩithĩtie kwĩrũ nyingĩ no ciacokire ikĩmacina ciothe, matirĩ kĩndũ monire, macokire nginya gũte macini ciothe. Ndona kũrĩ manjĩra haha, kwĩ mũndũ wanjĩra haha nĩ amaka tondũ we nĩathiĩte kwĩrorera Maria na agĩcoka mamu wao akĩgraduate, Maria nĩokaga kwĩrorerwo kwao, no guoko kwao ndamuonire, aheaga andũ chance moke mamuone. Ũyũ nake nĩ anyumania arĩa ngũtigarĩte wakwao nĩathiaga kũmuona na andũ nĩwe maragia ũrĩa kũrĩ, andũ maragia ũrĩa kũrĩ, nĩathiaga kũmuona na kũu nja na njĩra na tũmĩaka tũingaingĩ. Mami wao akĩgraduate kuonania Maria, no akĩnjĩra mamu wao nĩakĩhurũkire. Nanja mamu witũ nĩ wa Iyũndũ, andũ ametagwo Divina, ona nĩ Ngai ũtũtharĩte, nĩguo aranjĩra. No rĩrĩa okire kuonerwo kwao ndamuonire, aheaga andũ chance ya gũthiĩ kũmuona tondũ Maria akĩrĩ kwao, ndarĩkĩmuona thaa iria arĩenda. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we mamu wanyu nĩagraduatĩte kũmũinũkia mũciĩ. Andarĩria wega mũno mami witũ akĩgraduate gũgĩkorwo aroka kuonwo gwitũ, rĩu niĩ ngĩhe andũ kanya tondũ Maria akĩrĩ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we baba wanyu nake nĩakĩgraduatire, niĩ mimi sijui, no waya nĩakinyire level-inĩ ĩyo na agĩkorwo rĩu nĩ kwao, nake ote nagocete mũno atĩ angĩkorwo Ngai Maria no oke gwitũ, Mwathani Ngai nĩ thengio. Rĩu niĩ nani ngũhe andũ aya kanya magoka makona Maria, niĩ ndũĩ tondũ we mũciĩ-rĩ ndĩmuona o rĩrĩa ndĩrenda, no ndamenyaga ũhoro ũcio wathire ũgĩthirĩra kũ, ũgĩkinya kũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndaimire amuonete. Rĩu kũndũ gũkũ no gũkorwo na gũtiarĩhagio, no nĩ gwathiagwo rĩngĩ na ngũkũ njiru, nĩ gwathiagwo rĩngĩ na kamũtu, kamũcere, ũndũ atĩ nginya nyina atuirwo rĩtwa kũrĩa kwa wa Maria. Ona mũthĩ meciragia nĩ mwana wake wĩtagwo Maria, na aranjĩra ndangĩenda kũigua mwana wake ũretwo Mĩrĩ. Bwana asifiwe sana, na ti na ũru tondũ nyina rĩarũmire wa Maria no ti Maria warĩ kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Metagwo andũ a gũkũ Kenya, mendaga kũngenia njikare ndĩ mũndũ mũkenu. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake guka wao niwe wagayaga kĩmacani kĩu wagĩtarĩtwo kĩu, niwe wagayaga na kĩanyuagĩrwo mĩrimũ ĩtiganĩte, no mĩrimũ ĩyo kĩanyuagĩrwo nĩyo yoragire guka wao, ona ndaikarire rĩrĩa aingĩririe kĩũndũ kĩu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ we ona nĩwe woigire gĩitwo guka thikwo na mĩano yake, tondũ arorire akĩona nĩ ta mĩano. Andũ aya nĩ a Ngai na Ngai amũrathime. Message nĩ nyingĩ na ndigũgĩthoma ciothe, one gĩturungi kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũtũria. Nĩndakenio mũno nĩ mũtumia ũyũ wa mamu wao wa graduate-re na agĩkĩmenya rĩu to niĩ nĩndaneneha na ndetĩkĩrĩka wa kũinũkia Maria mũciĩ, andũ othe kiugo kũ-graduate nĩ kiugo kĩritũ mũno. Mami witũ akĩ-graduate na athiĩte kũmuona kwa mami witũ arĩ Divina, nĩguo aranjĩra. Praise the Lord. Plot gwitũ mũtumia ũmwe gwake nĩonagwo
kwaiyũrĩte arĩa mamuhoyaga na mageka rũri mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa Mwangi gũkũ bishop arĩa mathire kũnyua gĩturungi makuire othe, nĩ makuangire we. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio nĩ wangenia mũno madam ũyũ kuga mami witũ akĩ-graduate, tondũ niĩ ndete maũndũ macio mũno. Aranjĩra niĩ bishop na nĩ gũkũrwo ndakũrirwo nĩ Mwathani. Korwo mami witũ muoyo ũmũthĩ angĩrĩ mũrogi mũnene mũno, tondũ niĩ ndete tũmaũndũ tũ. Ngai ari na ithe witũ, ndũgetĩkĩre kũheneka. Ngai arotũhe ũgĩ na atũhe ũgĩ ũrĩa wa ma, na Ngai atũhe ũmenyo ũrĩa wa ma. Na kiugo gĩkĩ tũkĩrĩe tũkĩnyue gĩtuĩke kĩagĩrĩru kũna mĩĩrĩ-inĩ itũ. Waigua maheni mohoro wa Ngai handũ ũgethithimũkwo. Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na Ngai ndegũtiganĩria andũ ake, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ndũkona tarĩ ũhoro wa itherũ mũndũ agĩkũhe weakness ya nyina. Anjĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa nduraga mũno mũno mũno. Na hĩndĩ ĩyo aroka kuonwo wĩtĩkie akĩrĩ o mũndũ mũgima. Anjĩra arĩ form 4. Ndaranjĩra arĩ bũrũri-inĩ na kũu ũguo na kũu mũrĩ na kũu mabũrũri-inĩ macio Ngai amwĩhokeire. Ngakorwo ndanyita na nĩ yahinga bũrũri ũcio nĩ ũrĩkũ, no nĩ ngũrora. Bwana asifiwe sana. Tĩmaya nĩ kwareheire tata gĩturungi kĩu agĩgĩkĩra itangi rĩa maĩ, rũcinĩ magĩkora kĩihũrĩte, magĩgĩita makĩmaka mũno. Na wacio noma anko yaku nake no athekie mũndũ ũngĩ wĩhithĩte na hau. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩhoke Ngai ũrĩa we. Nĩ mũĩ twanahoithio mĩhianano nginya nĩ ndini tũtekũmenya. Nĩ mũĩ twanahoithio mĩhianano nĩ matũũra tũtekũmenya. Nĩ mũĩ twanakuithio mĩrigo tũtabatiĩ gũkua tũtekũmenya. Rĩu tondũ twĩmenyete na nĩ twĩtaũkĩtwo rĩ, rekei tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkũgarũrũka. Twanakuithio mĩgogo, twanakuithio maũndũ. Mangĩona ũngĩrikana maũndũ marĩa mwekithagio nĩ cũcũ wanyu na tata wanyu na mamu wanyu rĩ, ũmũthĩ ũtangĩkĩmeka. Twanagererio magongona mahiũ, magongona-inĩ mahiũ ta mwaki. Ona ũgekũraga we wĩ muoyo tondũ wĩ mbeũ ya Ngai. Niĩ ndĩ muoyo tondũ ndĩ mbeũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ manareherwo ndaimono magaciga bedroom kwao matekũmenya. Andũ manambararia mĩhianano, manahoithia mĩhianano matekũmenya. Haha ndĩ nĩ Ngai ũnginyĩtie, nawe hau ũrĩ nĩ Ngai ũgũkinyĩtie, na Ngai agagũthara. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũhotanĩire
andũ arĩa mareke. Ndũngĩeyohorire mĩtego-inĩ ĩmwe, nĩ Jesu wakuohorire. Nĩ thakame yatuangire mĩnyororo yothe ya ndaimono. Ta ũkona gĩturungi kĩu gĩokaga ũnyuo kue, tondũ nĩ wamenyekanaga ũmũthĩ ũgũkorwo wĩ mbegũ ya Ngai, ũkiuga Jesu nĩ mwathani o harĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na Ngai agũteithie mũno, na Ngai agwĩkĩre hinya. Na nĩ wega ũtaũkwo we watigarire kwanyu, tondũ we nĩwe mbeũ ya Ngai. Na we nĩwe ũthurĩtwo kwanyu, tondũ nĩwe wĩna matũ ma kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩwe wĩna maitho ma kuona, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, ũrona nĩgetha ũtungate Ngai. We wohorirwo gĩkuũ-inĩ kĩa ndĩra, we teu he mũirĩtu ũmwe tũraririe nake, ndĩramũria nĩkĩ ekire haha, tondũ atemetwo rũhiũ kuma haha nginya haha. Akĩnjĩra mamu wao akuire e mwana mũnyinyi. Hau atemirwo nĩ anti yake ĩrĩa ahikĩtio nĩ anko yake, nĩgetha akue ndakagae mũgũnda wa nyina, to maciarĩtwo marĩ erĩ. Atĩ no nĩ ahũrirwo mũno nĩ andũ a itũũra. Bwana asifiwe sana. Na mahũrirwo na mamawe, tondũ mamawe ndaragia. Rĩu ekĩrirwo scar haha nene mũno, kĩrĩma kĩnene mũno. Athekagia akĩnjĩra, Bishop niĩ ona kuona mũthuri ũromĩrĩria kĩrema gĩkĩ nĩ Ngai. Kĩma naguo ũndũ ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũgũkinyanĩra, no nginya ũrĩkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. To kuona wĩna kĩrema, wekĩrirwo kĩa macegera ma ngoma, nĩ Ngai watũmire wohoke macegera-inĩ macio. Toko wĩna marema magũrũ ma mĩhĩndo wohĩtwo ya Saitani, Ngai agĩkũrigicũra, agĩkuohora mĩhĩndo-inĩ ĩyo. Nĩkĩo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũgocithie Ngai. Ndũrĩ muoyo nĩgetha ũthũkũmĩre aciari aku. Ndũrĩ muoyo nĩgetha ũthũkũmĩre arĩa mũciaranĩirwo nao. Wĩ muoyo ũgocithie Ngai. Wĩ muoyo ũteithie Ngai. Niĩ ndirĩ muoyo nĩgetha amenyekane. Ndĩ muoyo nĩgetha njuge Jesu nĩ mwathani, na njuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Bwana asifiwe sana. Toko kwanyu ndwarĩ mwende family-inĩ, ona ũngĩhoya mamu wanyu kĩrĩra wega, nĩ anegenire mũno agĩa nda yaku, ona endaga gũkũraga. No Ngai agĩgũthara na agĩkũhonokia nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Uge tu Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Kũngĩoririo itũra mũirĩtu ũrĩa ũngĩneanwo mũũru, kana mwanake ũrĩa ũngĩneanwo mũũru, kana ũrĩa ũrecirĩrio tangĩiya iraĩ ciene na mbembe ciene makũmbĩ, nĩwe. Ona wanaigĩrĩrwo igenyo nditũ mũno kanitha-inĩ Perigamo kũrĩa wanakorwo, itũra-inĩ kwa nyina wa ng'ania, kwa ithe wa ng'ania, wanatitikithio mĩrigo mĩritũ mũno. No Ngai agĩkuohora na agĩkũhonokia nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. O uge tu Jesu nĩ Ngai. O uge tu Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Kwanyu mũciĩ kũngĩũrio, tiwe warĩ umagare, tiwe warĩ ũkorwo ũgĩthiĩ Amerika, ona matiĩtĩkagia nĩ wakinyire. Mona ta wathire mũrĩmo wa haha Kayole na Ndondora gĩtarĩ marigũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taigue Jennifer Ikaho, mimi Bishop niligongwa Kofi na Anko mwenye alinilea nikapoteza hearing. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai akũhĩtũkĩtie nĩgetha ũmũteithie. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai akũrũgirie thĩinĩ wamo.
andũ aingĩ na matiĩtĩkagia wĩ kũu rĩ, moigaga nonga wĩ haha gĩtarĩ marigũ, na ndiũ gĩetirwo gĩtarĩ marigũ nĩ Kĩndondora kana haha Kayole, na matigũikara magĩtĩkagia. No wehokeirwo maũndũ macio wĩhokeirwo nĩgetha ũgocithie Ngai, nĩgetha ũteithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkarute wĩra wa ndaimono, wĩra wa Ngai wĩho wa kũruta. Hau ũrĩ, teithia Ngai ũrĩa wakũmbire, gocithia Ngai ũrĩa wakũmbire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ kũrĩ matarĩire ma nyingĩ mũno cia ihumo ciao, no moima na gũkũ nja meire ma nyingĩ mũno, tondũ wa ũtugi na ũtungata ũrĩa Ngai amahete. Bwana asifiwe sana. Ũkĩgocithia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ ndũgetigĩre, ũgĩteithia rĩtwa rĩa Ngai witũ ndũgetigĩre, ũkĩambararithia rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndũgetigĩre, tondũ nĩwe ũthurĩtwo nyũmba-inĩ ya thoguo, nĩwe ũthurĩtwo nyũmba-inĩ ya nyũkwa, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo. Na nĩ marĩambia gũkũhũrĩra thimũ makwĩre ndirikana na mahoya, nĩ tondũ mũirĩtu wakwa areka, mwanake wakwa areka. Ndũkanone ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi, ambĩrĩria kwandĩka date ĩno thaa cigana ũna ngĩhoera my cousin. Bwana asifiwe sana. Na akĩhona kana akĩona kĩrĩa endaga, tondũ wĩ mũthure na wĩ mũhithe na wĩ mwamũre nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tareke njuge kiugo gĩkĩ, ndũrĩ muoyo nĩgetha wĩkenie, wĩ muoyo ũkenie Ngai ũrĩa ũkũigĩte muoyo. Ndũrĩ muoyo nĩgetha wonekane atĩ nĩ watigarire na andũ meciragia nĩ ũgũkua. Wĩ muoyo nĩgetha igũrũ rĩkenio nĩwe, ũkĩrĩgocithia na ũkĩrĩtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ndũkamake nĩ kũrĩa ũgereire, ndũkamakio nĩ maũndũ macio mothe twaria kana twarĩtie. Menya nĩ magũkũririkania ũrĩ ũmwe wa arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Nĩ magũkũririkania atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩakuire, hĩndĩ andũ makuaga nĩ gĩturungirĩ nĩ ũngĩakuire, na hĩndĩ andũ mathiaga kuona Kaini ũmenye nĩ mamakagio mũno, nĩ ũngĩagũire irima ũkĩũra unĩkange magũrũ wonje. So ũguo Ngai akũigĩte hau ũmũteithie. Nĩ kũrĩ moigire twatigana nĩ korona tũthũkũme na tũtonge. Ndũkoige ta thĩ ũrĩa eroiga, ikara ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Reke tũrĩkie na kamũraini ga 28. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ, watariĩ o ta mũkũnga mbura. Mũkũnga mbura nĩ tũkuona haha ũguo kĩambĩrĩria kĩa Kũguũrĩrio 10. Na no ho tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Tũigue na tũtaũkwo ũhoro wa mũkũnga mbura. Naguo ũtheri ũcio wamũrigicĩirie mĩena yothe rĩ, watariĩ o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Mũkũnga mbura wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura. Bwana asifiwe sana. Naguo ũtheri ũcio ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ na riri. Ũtheri ũcio wa mũkũnga mbura ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ na riri. Na mũkũnga mbura wekĩrirwo hĩndĩ ĩrĩkũ? Na rĩrĩa ndawonire, ngĩgũithia, ngĩturumithia ũthiũ thĩ, ngĩgĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ
ũkwaria. Rĩu haha nĩ tũgũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Johana, na kuma haha mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Haha Johana nake kuuga atĩrĩrĩ, ngĩigua nderwo andĩka. Ũguo nĩ mũgambo wa mũndũ aiguire ũkwaria. Nĩ wega ngũnyitithanĩrie haha. Ngĩigua nderwo andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩigua nderwo andĩka maũndũ marĩa ngũkuonia na marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Nĩgetha kiugo gĩkĩnyitane na gĩkĩ kĩa Ezekieli. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Johana nake gũcoka ngĩigua mũgambo woiga andĩka. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwacokia wega, nĩ hĩndĩ ya Nuhu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Atĩ ũtheri wa mũrigicĩirie mĩena yothe rĩ, watariĩ o ta mũkũnga mbura. Mũkũnga mbura tene kwĩ hĩndĩ mbura yuraga wega ĩtegũcerithĩria imera, na no nginya tũngĩoimire nja tũikare handũ. Ndiĩ kana we nĩ wakorereire ũguo? No ũkomerie marokerwo wĩ kanua ta kanyoka, anga rũĩ rũu ũturumĩte nĩ rũrĩ nyoka nene. Mũndũ ndarendera Ngai maũndũ mega. Na mũkũnga mbura wekĩrirwo wĩ rũri. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ manario ma mũkũnga mbura. Onawe kũrĩ maũndũ maingĩ wanaria. Alafu na kũrĩ ona maũndũ maingĩ ũĩ ma mũkũnga mbura. No Ezekieli mũkũnga mbura. No Ezekieli aroiga ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ na riri. Ũguo mũkũnga mbura nĩ riri wa Ngai. Mũkũnga mbura nĩ riri wa Jehova. Atĩ ũkonagwo tarĩ ũrĩa Jehova arĩ na riri mũkũnga mbura ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo riri wa Ngai mũkũnga mbura nĩguo rainbow ya riri wa Ngai. Ezekieli araũringithania na mũkũnga mbura. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Agĩcoka akĩigua mũgambo wa mũndũ ũkwaria. Na nĩkĩo ndakwĩra nake Johana tũkũigua akiuga andĩka. Mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkiuga andĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Na tũmenye twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩmenya, na ihinda-inĩ rĩa gwĩtaũkwo, na ihinda-inĩ rĩa kwaga kumĩria mũtwe, nĩ ihinda rĩa kwĩhitha na kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ o ta mũkũnga mbura ũrĩa wonagwo itu-inĩ hĩndĩ ya mbura, noguo ũtheri ũcio ũkonagwo tarĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jehova arĩ na riri. Ũtheri wa Jehova nĩ ũrĩ riri waguo, nĩ ũrĩ hinya waguo, nĩ ũrĩ ũhotani waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na mũiganwo nĩ wega wa Ngai, mũiganwo nĩ riri wa Ngai. Riri na ũtheri wa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ. Ũkiumagara mumagarĩre-inĩ waku na mũhũndũkĩre-inĩ waku, riri wa Ngai itwarane hamwe nawe, na ciothe cia Ngai witũ igũkinyĩrĩre, na ũtugi wa Ngai witũ ũgũkinyĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ. Rekei tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, reke tũtaũkwo nĩ riri waku ũrĩa ũtariĩ.
Reke tũtaũkwo nĩ ũtheri waku ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩyo twarĩirie na kiugo gĩaku, reke gĩtũteithie na gĩtũrĩithie na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũhotithie kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano, tũtũũre tũkũinamĩrĩire we wĩ wiki Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũkũgomanĩte hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, aya tũkũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩama kũhithwo nĩwe, kũmenyererwo nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe. Tũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ona ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono, ndĩmatigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru, ona ithuĩ twĩtigithũkanĩtie na ũru na mĩbango yothe ya Saitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũhotanagĩra andũ aku tũhotanĩre, we ũhithaga andũ aku tũhithe, we ũtwaranaga na andũ aku twarana na ithuĩ, naguo riri waku na hinya waku reke tũwone na tũwamũkĩre. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Tũtikĩrokanĩre rũcinĩ, Ngai witũ atwĩhokera, Ngai witũ atũhotithia, Ngai witũ atwarahũra, nĩgetha tuge Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Kuma thaa 11 nginya thaa 1 ya rũcinĩ. O hau ũrĩ amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ noguo reka, ambararia moko maku wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wamũkĩre ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu arogũtongoria, Jesu akuonekanĩre, mũthamaki wa thamaki agũthamakĩre, na maũndũ marĩa ũrona makũgĩtĩire hinya Ngai witũ nĩ amahingũrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Shalom, shalom, shalom. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro
ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia mbirarĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.